form 4 na class 8 nĩ agĩbataraga gũgĩũka nĩgetha akĩrute mawĩra mangĩ. Ndagĩũkĩte no before ndarĩkia class 8 rĩ, nĩ ndahanĩte ta mũndũ wa ndiarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ nga join high school. Rĩu nĩ ndecirĩtie maybe ndagĩũka Nairobi rĩ, maybe njethe wĩra kana ũndũ ingĩgĩka, tondũ ndiakĩrĩ na mwĩhoko atĩ ngaingĩra high school. Yeah. Nĩkĩ hihi ta reke twambe tũcoke thutha hanini. Nursery, I mean, high, primary school wathomera Ng'arua? Ĩĩ, ndathomire Kwao? Ng'arua. Okay, by then rĩ, ndaikaraga na my mom, tondũ my dad agĩkoretwo apass ndĩna mĩaka ta 3 kana 4 hau ũguo. Koguo nĩ ndagĩikarire na my mom na ngĩkĩanjia cukuru tũkĩrĩ o nake, ona ngĩkĩrĩkia class 8 arĩ oho. Yeah. Waima hau warĩkia primary, wokire Nairobi kana? Okay, ndarĩkia wĩ primary rĩ, nĩ ndareheirwo marũa ma gũthiĩ cukuru, no my mom agĩkorwo ndarĩ na ũhoti, na nĩ ndagiĩkaga mũno tondũ nĩ ndendete gũthoma. My mom agĩkĩnjĩra rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ na mbeca na tũti arĩ na hũthĩra ya kuga tũtingĩũriũkia baba wanyu. Agĩkĩmwĩra andũ a gũkiuga ciugo icio rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ kwĩ Ngai na nĩ ekũhingũra njĩra. Agĩkĩnjĩra ũgũikara gũkũ tũkĩrĩme, tũrĩme, tuone kana nĩ tũgũkĩona mbeca cia gũthiĩ cukuru. Ngĩkĩmwĩra niĩ kũrĩma ndikũrĩma tondũ naturally nĩ ndathũire kũrĩma no gatene. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ngwĩka rĩ, ngwamba thiĩ o kũrĩa ndĩthiĩ, ndona mawega rĩ, nĩ ndĩkwĩra kana njoke na mũciĩ. No ndauma ndathire kũndũ gwĩtwo Karau, Nyandarua. Ngĩthiĩ kĩ my sister, ndĩna my sister kũu Karau. Ngĩmwĩra niĩ ndoka ĩ, ũmenye ũrĩa ũkũndeithia kana nĩ cukuru ngũingĩra kana That is form 1? Yeah, form 1. Kana nĩ wĩra ũkũnjethera. Ngĩkĩra niĩ wĩra ndingĩgwethera, niĩ no tũthiĩ mũgũnda. Ngĩmwĩra mũgũnda ndigũthiĩ no njoke gwitũ. Tondũ nĩ akĩnjĩra we hakũrĩma ndwendete, koguo nĩ kũrĩma no ũgĩcoke kwanyu. Ngĩmwĩra niĩ reke njoke gwitũ. Ũyũ nĩ sister yaku? Ĩĩ, my sister. Mũrĩ aigana kwanyu? Okay, ithuĩ tũciarĩtwo twĩ 9 na nĩ niĩ wa kenda. Hey, we nĩwe last born. Ũguo handũ ha maica kwagĩrĩra na nĩwe mũnini, ta ũrĩa hihi tũkĩonaga last born nĩ makĩreragwo na gũtũnio indo ciao itiagaga. We nĩwe wekora o hatĩka-inĩ ya kwaga hihi gwĩkora mathomo maku magĩtuĩka makĩagĩrĩra. No ndaikarakara na my sister rĩ, by then ngĩthoma primary school rĩ, ndathomithagio nĩ father, etagwo Father John, akĩrĩ wa Catholic. Na rĩrĩa niĩ ndonire rĩu ndirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ cukuru rĩ, ngĩciria njoke gĩcagi, niĩ ndĩmwĩre rĩu tondũ nĩ ndĩrakĩrĩkia class 8 rĩ, ũmenye ũrĩa ũgwĩka nyingĩre cukuru. Ndathiĩ gũgĩtuĩka nĩ aracoka kwao, na gũgĩtuĩka nĩ egũkĩrĩha school fees, no ngũre indo iria ciendekanaga thukuru. Rĩu ndera my mom, akĩhana kĩrĩa kĩu ta kĩamũritũhĩra. Akĩnjĩra niĩ ndirenda kũigua ndeto icio, we wĩhang'ie. Rĩu ngĩrigwo ngwĩhang'ia atĩa? Ngĩkĩra father we nĩ Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca atarĩ kana nĩ? Okay, ndarĩ mbeca tondũ akĩrutaga o wĩra wa kũrĩma. Niĩ ngĩkĩmwĩra, ngĩkĩra father ũrĩa ũgwĩka rĩ, no gũthiĩ ũgũthiĩ, chance ĩyo rĩ, ĩkĩheo mũndũ ũngĩ. Na father agĩgĩthiĩ kwao. Niĩ ngĩgĩtigwo ngĩkĩaga kũingĩra cukuru. Niĩ ngĩona maica ma gĩcagi rĩ, niĩ ndingĩikara. Ngĩra mami niĩ no gũthiĩ ngũthiĩ. Mami witũ akĩrega. Arega niĩ ngiũra. Ndora rĩ, kũrĩa ĩrarĩ Karau. O gwa sister yaku? O gwa sister yakwa. No ndacoka gũkũ kwa my sister rĩ, nĩ arenda niĩ tũkarĩme na niĩ ndiendete kũrĩma. Ngĩmwĩra ke njikarakare o wiki cigana ũna ĩ, menye kana menye ũrĩa ngũgĩka. Akĩnjĩra gũkũ gwakwa ndũngĩgĩikara ũguo ũtekũrĩma, no nginya tũrĩme. Ngĩmwĩra nĩ ngũkĩringĩrĩria. Tũgĩgĩikara like 3 months. Rĩu ndacokire nĩ my sister ũngĩ wĩ gũkũ Nairobi. Akĩnjĩra njũke atĩ kwĩna cukuru. Niĩ ndoka gũkũ Nairobi rĩ, ndaikarire like 2 days ndorwo cukuru. Kũrĩa cukuru ũrĩa ndatwarirwo rĩ, ndagĩciragia no ũrĩa mũndũ akĩingagĩra high school, ũka expect gũkora nĩ cukuru mwega. No niĩ twakinya cukuru, Na ndũgakĩũgwete. Ndikũgweta. Twakinya cukuru ngĩũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa ndehe? Akĩnjĩra nĩ gũikara ũgũikara kana nĩ ũgũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. No niĩ rĩrĩa twathire kwa nditũ, tondũ gwakĩrĩ na andũ aingĩ rĩ, yakinya turn yakwa ndaingĩra rĩ, ngĩgĩcemania na director. Akĩnjũria wĩtagwo atĩa. Niĩ ngĩamba ngĩmũrora, tondũ rĩrĩa the moment ndaingĩrire rĩ, ndaiguire ngoro ya as in kĩrĩa gĩakwa nĩ kĩaregana na thamiri yakwa nĩ ĩraregana nake. Agĩkĩnjĩra, agĩkĩnjũria kwani utaongea? Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ngĩtagwo. Akĩnjĩra umekuja kusoma? Na nĩ ũkorwo ũkĩ microphone ĩyo na haha ũkie biũ na ũkuhĩrĩrie na wanĩrĩre hanini. Na akĩnjũria kana nĩ gũka ndoka gũthoma, ngĩkĩmwĩra ĩĩ. Niĩ ngĩgĩtigana nake ngĩadmitwo na ngĩtigwo. No njikarakarĩte cukuru-inĩ ũcio, ngoro yakwa ĩkanjĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtikwagĩrĩire, yani environment ya gũkũ ndĩrakũfavour. Ngĩkĩrigwo tondũ ndikĩrĩ na otherwise na ndikĩrĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ, nĩ ngũmĩre, Nĩ kũũmĩrĩria. Nĩ ngũmĩrĩria. No tũgĩthianga ũguo rĩ, tũkĩanjia kũhĩtania na director ũcio wa cukuru ĩyo. Okagĩra twacemania, maybe twacemania corridor-inĩ, akanjagĩrĩria ciũria cia kũnjũria who are you? Na niĩ ngamũria who are you? Na hĩndĩ mũronanie nĩkĩ? Niĩ ndiamenya nĩkĩ gĩathiaga na mbere. O twacemania tũkahĩtania, o twacemania, na ti atĩ nĩ ũru njĩkĩte, no nĩ tũrahĩtania. Nĩguo ndaikarire o ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩratũma tũhĩtanie na director na ndĩrokire just the other day? Niĩ ngĩhoya na ngĩra Ngai nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũyũ nũ na gĩtũmi gĩa tũhĩtanie. Tondũ anjĩtaga akanjũria umetoka wapi? Kama nimetoka tu Nairobi. Nairobi wapi? Nairobi. Rĩu nginya kwaria gwakwa nake niĩ ndathiaga kũmwarĩria ngaigua ndĩna hasira, na ngaigua ngoro yakwa ndĩrenda kũmwarĩria. Nĩguo twagĩikarire, ndaikarire like a month, ngĩgĩa na kĩroto. Na ũrĩa ndarotire rĩ, yarĩ strange tondũ ndikĩrĩ ndarota ũguo rĩngĩ. Atĩ ina twĩ cukuru rĩ, gatagatĩ kwĩna kĩrĩa ciĩtagwo atĩa, nyũngũ ici cia tene. Ici ciarĩ cia tene. Cia rĩũmba? Ĩĩ, cia rĩũmba. Ĩ cukuru gatagatĩ, ĩna thakame, na thakame ĩyo nĩ njũru, nĩ ĩraitĩka, no ndĩrĩ na kũndũ ĩrathiĩ, no ndũngĩmĩona kũrĩa ĩrathiĩ. Niĩ kĩroko ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarotire ũũ na ũũ. Agĩkĩnjũria who are you? Ngĩkĩmwĩra ndĩrakwĩra ũrĩa ndĩrarotire ũnjũragie who am I? Akĩhana ta ekũngũthũkĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndinoka story nyingĩ, ndoka ũnjĩre kĩroto kĩu rĩ kĩmanicĩte atĩa. Anjia kũnjĩra we unajua unatumiwa na shetani. Nikimwira labda wewe ndo unatumiwa na shetani, kwa sababu mimi ni ndoto niliota, so ndĩrenda ũnjĩre kĩmanicĩte atĩa. Niĩ akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ reke tũthome Bible. Ngĩmwĩra niĩ ngĩruta bunjo, ndarĩ na kabaibũ. Nataka tusome verse gani? Akijira unaona kichwa ngumu wako, tusome Biblia, wache story mingi. Leo niliona ndiri na shughuli akinyingata. Anyingata twari wabici gwake akinyingata. Niĩ ngĩgĩcoka. No na twathiĩ kĩrathi rĩ, Ĩĩ. niĩ ndiakoragwo ndĩna thayũ tondũ nĩ ndeyũragia cukuru ũrĩ director ũyũ tũratinda tũkĩũrania ciũria, who are you, who are you, what's going on. Na ndiendaga Na wamba ningĩ wonio kĩroto. Na nĩ ndonio kĩroto. Rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ngũcea nao, ngwĩra ũũ, nũ ũkũni understand. Na ndingĩakiugire mũciĩ tondũ nĩ ndarigagwo ona ndauga rĩ, nũ ũkũhota kũni understand, tondũ ona ndauga maybe mekuona nĩ gũthoma itarĩ. Kana nĩ kũrega ũrarega nĩ gũikara. Kũrega ndĩrarega gũikara kũu. Niĩ ngĩgĩkiuga reke njikare, ona twahĩtania rĩ, tũrĩhĩtanagia na tũkahĩtũkana. No the more ndĩraikara rĩ, the more tũrahĩtania. Ngagĩkĩmũria karĩ kĩ gĩthiaga na mbere. Anjĩra, wewe ndio ulikuja, we sasa uniambie ni nini inaendelea. Kamwĩra mimi nilikupata, rĩu no nginya ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mbere. Na mũthenya ũmwe njikarĩte ũguo kĩrathi rĩ, hakiri ciakwa cikĩnjĩra thiĩ wabici gwake ndĩmũrie, maybe in a private way, ndĩmũrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Nĩ ũkũmũkora. Ndathiĩ wabici rĩ, ndakorire mũrango mũhingũre hanini, no gũtirĩ nĩwe warĩ kũu. Na athunĩte moko cati, ũguo wĩkĩrĩte cati ya long sleeve, agathuna ũguo nginya haha ũguo na magũrũ. Na gũkũ rĩ, ena tattoos, nĩacoretwo tattoos. Rĩu tondũ ndiendire, maybe ndiendire anyone, niĩ ngĩkĩingĩra kahora, ngĩrũgama, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tattoo icio rĩ cimaanishĩte atĩa? Akĩnjĩra, wewe ni shetani, toka uende. Kũringana na ũrĩa nguthũkĩire rĩ, niĩ ngiuma ngĩthiĩ, ngĩgĩeterera ahorerie marakara njoke kuo. No ndathiĩ kĩrathi rĩ, ona mwarimũ athomithia rĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ndaiguaga, tondũ nĩndaiguaga ngoro yakwa ndĩiganĩire. Ũguo harĩ roho ũrageria gũkuonithia mũndũ ũyũ ti straight. Nĩkĩo mũraremanwo, tondũ nĩ arona nĩ umĩranĩtie ngoro na nĩ arona ta ũramũthoma na ũkamenya na ũgataũkwo hihi ũrĩa ekaga. Exactly. Niĩ ndagĩcoka kĩrathi rĩ, mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo rĩ, ngĩmũkora. Ndamũkora wabici akĩnjĩra, si nilikwambia uende? Ngĩmwĩra siendi, venye unafanyana ufanye sahi. Akijira, kwani wewe ni kichwa ngumu aje? Ngimwĩra mi sio kichwa ngumu, nataka kujua hizo tattoos zinamaanisha nini na ni za nini. Akijira buka hapo, akiruta Biblia nene mũno, akijira nataka nikusomee verse kwa hapa, alafu nitakwambia ni za nini. Ngimwĩra hata mimi niko na yangu. Akiruta ka Bible ndari nako. Akimwĩra nataka nikusomee kitabu gani? Akijira angalia ile kichwa ngumu uko nayo. Ah ah, nataka tusome pamoja. Rĩu akona hena ũndũ ndĩramenya na ndarenda ndĩũmenye. We he ũndũ woĩ? Ndioĩ, I knew nothing. Apart from kĩroto. Apart from kĩroto ndioĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ arega tũthome rĩ, ngĩmwĩra ile siku utakuwa ready kuniambia uniite. No that day rĩ, niĩ ngomete rĩ, ngĩgĩa na the same same kĩroto. No ndamũria akanyingata. Ngakĩrigwo arakĩnyingata nĩkĩ na ndarenda kũnjĩra ĩramaanisha atĩa. Niĩ ngĩgĩikara ngĩkiuga atĩrĩrĩ, maybe one day rĩ, nĩndĩme Nĩũrĩmenya. Nĩndĩmenya. Twaikarire, niĩ twaikaranaga tũkahĩtania. Niĩ ngĩrigwo rĩu na ndirenda nginya friends nĩ ndaremagwo nĩ gũshare nao, tondũ nĩ mangĩarigirwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ nĩ twathiaga prayers, twathiaga prayers hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. No niĩ twathiĩ prayers, anjĩrĩria kũhoya, niĩ ndahingũragia maitho nganjia kwĩrorera andũ, tondũ ahoyaga like 2 hours non-stop. Rĩu ngakĩrigwo mahoya maya rĩ, na maybe mũgũthiaga like 20 minutes mũhoe, maybe mũthiĩ mũrĩe, mũcoke dormitories. Ngakĩrigwo mahoya maya na nĩguo makĩhoirwo na mahoyagwo kĩroko, hwaĩ-inĩ, tarĩ kĩ gĩkĩ kĩhoyagwo. No niĩ nĩnderaga Ngai atĩrĩrĩ, before nyumĩte gũkũ rĩ, nĩ ndĩrenda menye mũndũ ũyũ no au. Twathiĩ mahoya rĩ, hena gĩkundi ĩtaga prayer warriors. Na ndendaga mũndũ rĩu mũndũ ta niĩ rĩ nĩaingataga, nĩatũingataga, ndangĩendire. Rĩu twathiĩ mũthenya ũmwe rĩ, kwarĩ kĩroko, ndirikanaga kwarĩ 5 Cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ, agĩtana prayer warriors mambate upstairs makahoe. Niĩ ngĩihũria ngĩthiĩ. Onokorwo ndũrĩ wa gĩkundi kĩu. Ndiarĩ wa gĩkundi kĩu tondũ ndiendete. Niĩ ndathiĩ rĩ, niĩ ngĩkĩrorera ũrĩa makĩhoyaga. Marĩ na hũthĩra ya kũmĩka circle, akarũgama hau gatagatĩ marakĩhoya. No twahoya like 30 minutes, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ tware moko. Twara moko rĩ, hena prayer arenda kũmake. Niĩ ngĩkĩrigwo moko marakĩarwo nĩkĩ. Ngona he kanyamũ ahakanaga haha moko tarĩ tũmaguta. Ngiuga reke njeterere akinye hakwa hihinyane nendo. Rĩrĩa akinyire hakwa rĩ, niĩ makwa ngĩmaiga thĩ ahakire. Ũkĩmaiga thĩ. Eh. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ulikuja kufanya nini?" Ma, nilikuja kuomba. Aya, no tũhũmũkĩre hau. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Thaa ici arĩ 1:37. Ĩtagwo Testimony Monday. Tena maingĩ mũno ũgũkorwo ũkĩigua thutha ndagĩka itarĩ kũraihu. Wetĩkĩre gũthiĩ kũraya. 104.8 FM. Ihoya rĩakwa, ũũ nĩguo ndahoya. 104.8 FM. Thikĩrĩria ceceni ya gũthikĩrĩria Kĩgoco 104.8 FM. 104.8 FM. Kĩgoco FM. Rwĩmbo nĩ Aya, nyĩmbo nĩ irio cia mũgendi. 1:39. Ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook twĩ live, ũguo nĩ wega ũshare video nĩgetha maũndũ marĩa ũguo haha makorwo magĩkĩmenyekana na mũno makĩria na mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩrĩa thĩinĩ wa ũndũ ta ũyũ. Ndĩna andũ aingĩ ngoretwo ngĩcemania nao gũkorwo ngĩkũrehera thĩinĩ wa Testimony Monday, na mamwe mamo nĩ maũndũ mangĩkũmakia na makũgegia. Tondũ tũracemania na mũirĩtu ũngĩ anjĩragia ũrĩa ahũthĩragwo nĩ anko yake, akahũthĩrwo nĩ ithe, no nyina ndangĩtĩkĩra ku accept atĩ ũndũ ũcio wĩho, na nginya agekora hatĩka-inĩ ya nginya gũgĩtengwo kwao mũciĩ ithe no ndacoka ningĩ gwĩbuatĩrĩra, ũgakora atĩ we ahikĩtwo nake nĩ mamu wao. Ningĩ ona ũgakora ũguo mamu wao ndabuatĩrĩra, ningĩ gwatuĩka nake nĩgetha hihi aciare mũirĩtu ũyũ nake nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. So warũmĩrĩra ng'ano ingĩ cikoretwo kuo, ũkarora maũndũ marĩa twaragĩrĩria haha ũhoro wĩgiĩ generation curses na maũndũ mangĩ ma magongona, ũgakora kĩũndũ kĩu gĩtirahota kũrengeka, kĩrathiĩ kiumĩte mũndũ thutha. Nĩ imwe cia kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũkorwo ũkĩigua thĩinĩ wa Testimony Monday gũkũ mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ, and of course nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩa Testimony Monday kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ page nĩkuo twĩ live. Earthlink Limited nao marĩ haha nĩ tondũ marĩ na project igĩrĩ njerũ, na no nyende ũgerie mũno ndũkage ĩmwe ya project ici cierĩ cia bata mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũragũtwara o haha Kiambu County mwena wa Juja East, na harĩ bata ũtuĩke atĩ nĩ ũkwĩgĩra na kĩndũ gũkũ Kiambu County, kilomita 8 kuma Thika, I mean, Thika Super Highway, ũcoke ũingĩre kilomita 1 mwena wa ũmotho nĩ ũkuona Pacific Court. Ĩno nĩ ĩmwe ya gated community thaka mũno, ĩgayanĩtio mburoti cia 40 by 90, ĩrĩ na ngĩti thaka mũno makĩria. Barabara nĩ ithondeke na ũrenderio ciringi 350,000. Deposit ũgetio kwa ihinda akena ũgakĩruta deposit ya ciringi 400,000. Balance ũkaheo ihinda rĩa mweri mĩeri ĩno ũguo ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Na ũririkane Pacific Court nĩ controlled residential, ũguo nĩ kũndũ gũthaka na kwega kwa mũndũ tawe ũbangĩte gwaka no ũtũre. Nĩ kũndũ kwĩna mũbango, nĩ kũndũ kũhoreru, kwĩna karĩara kega, ti kũndũ mũgũthumbũrana na andũ, aca. Ũngĩhĩtũka Juja Farm nĩ ũgũkora taũni ĩngĩ ĩgwĩtwo Athi ĩrakũra na ihenya mũno. Gũkũ Greater Eastern Bypass ĩgakĩgera o hau hakuhĩ na bara ĩngĩ ya kũnyitithania Kangundo Road na Garissa Road. Wona wahĩtũka ta mita 500 rĩ, nĩ ũkuona plot cia Earthlink. Ĩno nĩ project ya kerĩ ĩrĩa ũrenderio ciringi 400,000. Ũngĩrĩha deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ nĩ ũretio kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Tiga kũrũgama kũraya, ũka twaranĩrie tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ona ũngĩbatara ũteithio makĩria rĩ, ithuĩ nĩ tũgũikara thĩ tũmenye nĩ atĩa wega ũngĩhota kũrĩha broti icio ũtekũhinyĩrĩrĩka. Ofici citũ ikoragwo Kiambu Town, Bishop Magua House, ngoroba ya kerĩ, igũrũ wa Family Bank. Na ũngĩenda kuona broti ici tũgũtwaraga ũgaciona mũthenya wa Sunday nginya mũthenya wa Friday. Namba citũ cia thimũ 0700 385 056 kana 0753 544 700. Hiũka gũkũ kwa Earthlink wĩgĩre na kĩndũ ũngĩta gĩaku. Ningĩ mũno makĩria wĩgĩre na title deeds. Tutanacokereria reke nguthuke kũrĩa kwa Jambo Capital Initiative, kũrĩa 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 marĩ na wabici kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ndakũririo na ĩkorwo kũu kwanyu gũtirĩ na wabici Jambo Capital Initiative, ona ndigwĩciria atĩ nĩ ũrabatara obici, actually nĩ thimũ yaku ya guoko. Marĩ haha na marĩ kũndũ guothe, na nĩ microfinance ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari itũ ya Kenya na ĩkaheo license. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia na Jambo Capital Initiative, wa mbere, ndũrabatara gũthiĩ kuo atĩ nĩgetha ũhingũre account. Wĩ hau haku riko-inĩ kana mũciĩ no ũhote gũkorwo ũkĩhingũra account kũhetũkĩra thimũ yaku ya guoko. To nginya ningĩ, wa kerĩ, to nginya ume kũũthiĩ ũkare raini kuo atĩ nĩgetha ũhingĩrio huduma ciaku irĩ o hau hau haku thimũ-inĩ. Nĩ ũrona tarĩ magegania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũiga kana kũruta mbeca ciaku gũtirĩ na wasiwasi, ndũrĩ na limit. No ũrute mbeca ciaku holiday, no ũrute mbeca ciaku Sunday, no ũrute mbeca ciaku ona thaa 10:30 ĩngĩru, tondũ ũrahũthĩra thimũ yaku ya guoko kũhota kũhũthĩra kana kwamũkĩra motungata mothe ma Jambo Capital Initiative. Ĩno nĩ microfinance ya mwanya mũno, ĩtĩkania nani. Gĩũke kuo ũhingũre account. Kũrĩa ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, pay bill number, wĩtio business number, wĩkĩre 131797. Warĩkia gwĩkĩra ĩyo nĩ ũgwĩtio amount harĩa ũrekĩra ciringi. We barothi amba ũtige, wekĩra pay bill number rĩ, wĩtagio account number, ũrekĩra namba yaku ya kĩbandĩ. Twĩ hamwe? Namba yaku ya kĩbandĩ, ũcoke wĩkĩre ciringi 700. Nĩ cia kĩ ici? Nĩ cia kũhota gũkũhingũrĩra account, kũhota kũmĩ-activate na kũhingũra fairo yaku. Kũrĩa kũngĩ nĩ njũretio 2,000, amatirĩ na goro. Ĩhi, ũcoke rĩu ũkĩrĩkie, na wakĩrĩkia ka transaction ĩyo kana wakĩmĩrĩkia, nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũrĩrwo account gũkũ. Kaingĩ na kaingĩ wahingũra account no nginya ũsave na ũheo namna ya ũrĩa ũrĩsavaga. Ta rĩu thaa ici no nyende ũsave angĩkorwo wĩna account, na ĩkorwo ndũrĩ nĩ ndakuonia ũrĩa ũkũhingũra. Hingũra na ũige kĩndũ. Till number ya kũiga mbia nĩ 131798. Wani na mĩeri 3 mũndũ kĩũmbe kana cikaro cia ciumia 6 tamaka ũgĩcĩvaga gũkũ. Ũngĩthiĩ kũ nĩ ũkaheo rũni maita matatũ makĩria ũcĩvĩte gũkũ. Gũgũtũma kũrĩa Thĩka, harĩa Kenya Mbĩ ĩrũgamaga, harĩ na kĩbandĩko kĩnene mũno kĩa Jambo Capital Initiative, nĩ ũkũmakora hau. Gĩthũrai-inĩ kũrĩa Wanjikũ Plaza, ngoroba ya kana, na Murang'a nĩ Mathioya Plaza, Naikuru nĩ Kĩmotho House Shopping Mall, harĩa kũng'ethera Shake Park View, room A32, ngoroba ya mbere, makore kũu. Ũngĩenda ũhoro makĩria, ĩtana thaa ici tia komu, thimũ nĩ iroywo 0721 317 773 kana 0721 384 832. Na mũno makĩria kũrĩ arĩa matũraga moigaga, ĩhĩ, ndaigire anga kũna ngĩtunywo. Gũkũ ndũngĩtunywo. In fact, ũrũgamĩrĩri wa microfinance ĩno nĩ andũ amwe metigĩrĩte Ngai mũno, ĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũkristiano, ũguo gũkũ no hinya ũtunywo. Oya thimũ yaku rĩu, ũhihinye *483*99#, ũcoke ũrũmĩrĩre na mataro. Jambo Capital Initiative, secure in borrow. Hiũka kuo wĩgĩre na kĩndũ oro rĩu. Na ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra namba icio ndakũhe nĩgetha maũndũ maku mothe magĩre. Tũracokereria thaa 2 tigairie ndagĩka 14. Nĩ ũtire hihi wĩriragĩria kũgũra na kwĩgwatĩra mburoti kũndũ ta Konza City, Tatu City, kũrĩa Isinya na ningĩ kũrĩa Sagana. Rĩu reke rũthĩa tondũ Finca Properties Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Twĩ na mĩgũnda maguta maguta ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na barabara ta Nyeri Nairobi Highway, Konza Bypass, gĩbarabara kĩrĩa proposĩtwo gwakwo gũkũ na ningĩ harĩa Kamiti Road na SGR ĩrĩ o hau hakuhĩ. Kũmenya ũhoro wĩgiĩ Finca Properties Limited, nyitanĩra na Wambũi wa Wanjihia hĩndĩ ya irathĩro rĩa kĩgoco na niĩ barũthi wa thayũ hĩndĩ ya kũinĩkĩrĩria tũkũmenyithia maingĩ megiĩ Finca Properties Limited. Finca Properties Limited, it's real. Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ, 104 8 ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Alright, thank you muno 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 makiria mundu gwitwo Mwangi wa Mpesa, Grace wa kũrĩa Kiserian, Kennedy Mwea wa Zoom na mundu gwitwo Gacunjĩ ndereba wa kũrĩa mweko wa 160 itheka muno makiria. Tuthiĩte na mbere na Testimony Monday na ndĩna Betty wa Isaac na Betty wa Mwangi, tukĩmenye maingĩ megiĩ marĩa agereire mĩtandiũko mathĩna, and here she is ũiguĩte o kuota kwĩna maingĩ mũno makĩria. Betty, ta nĩ tũthiĩ na mbere. Okay, tuma Na wanĩrĩre hanini nĩ ũndũ wa ũyũ wĩ Facebook live kũrĩa gwa barũthi wa thayũ ngĩingĩra nĩ ũgũtuona twĩ live. Tuma harĩa ha mahoya kũhaka maguta moko niĩ ndeheria makwa rĩ, agĩkĩanjia kũnegena ngĩkĩmũria rĩu rĩ wanegena rĩ ũcoke ũnyingate rĩ na twĩ mahoya rĩ ũrenda kũnjĩra wĩna ma wĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjĩra sitaki kubishana nawe, toka uende. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kũndũ Rĩu ndĩrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbere-inĩ ya andũ? Ĩĩ, twĩ mbere ya andũ. Rĩu andũ nĩ mararigwo nĩkĩ O nĩ metĩkĩra kũhakwo? O nĩ metĩkĩra no niĩ nĩ ndarega. Akĩnjĩra toka uende. Ngĩmwĩra siendi mahali. Akĩnjĩra wacha tumalize maombi nikukute kwa ofisi yangu. Ngĩmwĩra ona nĩ ũgwĩka wega tũcemanie wabici. Andũ marĩkia kũhoya makĩanjia kũnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũbicane na director? Ngĩmwĩra ona niĩ ndiũĩ, ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma. Twarĩkia mahoya gwĩ kĩndũ 7 akĩnjĩta wabici yake akĩanjia kũnegenia. Ngĩmwĩra niĩ ndũkũnegenia, niĩ ndĩrenda ũnjĩre kĩrĩa ũkũhakanaga moko tondũ niĩ ndingĩhakwo kĩndũ itoĩ nĩkĩ. Agĩkĩnjĩra arĩa angĩ maregire nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ no niĩ hakwa ndĩkĩhakire tondũ nĩndĩrenda kũmenya nĩkĩ nĩkĩ. Akĩnjĩra mwenye alikutuma huku alikosea sana. Ngĩmwĩra labda alinituma nijue wewe ni nani. Akĩnjĩra kwani hujui jina yangu? Ngĩmwĩra hata kama najua jina yako nataka kujua haswa wewe ni nani. Akĩnjĩra toka uende. Ngĩkĩrigwo nĩkĩ gĩtũmaga anyingate every time ndathiĩ kũmũria ũndũ akanyingata. Before nyumĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũranyingatire ndakwĩra ũhoro wa kĩroto kũrathire. Akĩnjĩra unajua wewe ndoto yako hazieleweki. Ngĩmwĩra ni kwa sababu hutaki kuniambia chenye kinaendelea. Niĩ ngiuma na ngĩthiĩ. Ndathiĩ tũtiaingĩrĩte kĩrathi. Niĩ ngĩthiĩ kĩrathi before andũ arĩa angĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩturia maru kĩrathi ngĩra Ngai angĩkorwo wandeheire gũkũ na gĩtũmi rĩ ĩtĩkĩra tu kũnjĩra ũyũ nũ. Niĩ ngĩkĩra Ngai angĩkorwo ndũrakĩenda kũnjokeria mahoya ndũgĩikare. Rĩu nginya hakinyĩte handũ niĩ ngahoya ndĩna ruo tondũ rĩmwe, okay, sorry to say, nĩ athũkagia airĩtu mũno na nĩ ahũthagĩra kanyamũ kau kahana maguta ona maybe akũgeithia kana akũirĩra ũthiũ-inĩ ũngĩcoka kũigua rĩngĩ. Niĩ nĩ nderire Ngai ona angĩkorwo nĩ areka ũguo rĩ ndũkanetĩkĩre niĩ ngakinya hau. Na nĩ ndahoya ndĩna ruo rũingĩ mũno nginya rĩrĩa nderĩte Ngai rĩrĩa ũkanjĩra ũyũ nũ nĩguo ngauma gũkũ. Niĩ tũgĩgĩikara no rĩrĩa twaikarire ngĩona nĩ tũrahatania mũno tũtiraikara na thayũ. Niĩ ngĩtua ndĩ mũrwaru. Ndokĩrire kĩroko ngĩtua na ndahota gũthiĩ. Ndĩ so serious. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ handũ nĩ gũgĩtua ndetuaga. Twacemania rĩ niĩ ngĩintithia na Na hĩndĩ ĩyo no nginya nyinainire ndinainĩkaga. Ndakĩbĩntĩte na Ĩĩ. ndakĩendaga kũmenya no. Kĩkĩigua akĩra andũ chukueni mpeleke mpeleke na hapo nje. Niĩ ndahurutĩrwo rĩ, kaĩ ngũkĩra. Niĩ ndiokĩrire. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtua. Hĩndĩ ĩyo ndĩtuĩte na ndiraria. Rĩrĩa mahurutĩire like 30 minutes makĩona ũyũ na ndarokĩra magĩkĩrwo mandware clinic. Niĩ ndarĩ clinic ndiokĩrire. Ndetuire ona nĩ hĩndĩ rĩu ndazindirwo biũ. Na ndirokĩra ndirahingũria maitho ndirĩ ũndũ ndĩreka. Rĩrĩa macokire cukuru makiuga ndarokĩra rĩ, agĩũka rĩ. Akiuga ndaikare hana ndaratigana thibitarĩ nene. Ndũkagwĩre. Ĩrĩkũ? Niĩ ndathiĩ rĩrĩa twaingĩrire mũrango kwĩ ndagĩtarĩ kĩigĩrĩrwo gatanda-inĩ no makĩrĩkia kuma mũrango niĩ nĩ ndahingũrĩtie maitho ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ndirĩ mũrwaru niĩ ndĩrenda ũhe thimũ yaku. Akĩmaka agĩkĩnjũria githĩ ndwarehwo haha ũtekwaria. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda story ndĩrenda thi hĩndĩ ĩyo na ti kũhoya ndĩrahoya nĩ gwĩtia by force. Akĩnjĩra sawa relax. Akĩndehera thimũ ngĩmwĩra no hĩtie uge nĩndahingũria maitho tũkwĩrana nawe. Akĩnjũria nĩkĩ wĩna fujo. Ndarĩ na namba ya pastor fulani off head. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrenda ũndeithie ũndũ ũndeithie kũhoya na he ũndũ ndĩrenda amenye. Pastor akĩnjũria na nĩkĩĩ kĩratũma warie na hinya ũguo? Ngĩmwĩra ndirenda story ndĩ thibitarĩ ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra reke tũhoe ngĩmwĩra aca nĩ tũkũhoya baadaye. Akĩnjĩra ũkĩrĩ mũrwaru na ndũrenda nginya tũhoe. Ngĩmwĩra nĩ gwĩtua ndetua ndĩ mũrwaru koguo ingĩmenywo nĩ hegũkorwo na thĩ. Na niĩ ngĩcokia thimũ ngĩra ndagĩtarĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũheane results cia kũrĩa ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra ndingĩandĩka ma nĩ haku nĩ ũgwĩbanga. Akĩnjĩra no ngũthecire cindano atĩ nĩguo yonekane uma mũrwaru. Ngĩmwĩra niĩ cindano ndũngĩtheca wagĩtheca atĩa na ndirĩ mũrwaru. Ngĩandĩka karatathi agĩcoka akĩheana ndangĩmona ndigũcinyua ngũthiĩ gũcite. Andũ arĩa magĩcoka macoka rĩ ndagĩtarĩ akĩmera hata ndio ameamka lakini nimemdunga sindano. No niĩ thĩinĩ wakwa ndaiguaga gũtheka tondũ nĩndakĩmenyaga ndiakĩrĩ mũrwaru. Magĩkĩnjĩra ici ũraigua atĩa? Ngĩmwĩra thaa ici ndĩ sawa nĩ ngũhota niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩcoka cukuru. Twacoka rĩ niĩ ndiacokire kĩrathi niĩ ndathire toro no ndĩ gĩtanda-inĩ rĩ ndakomete gĩtanda kĩa igũrũ ngaiguaga thauti ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ why did you do it? No niĩ ndaciumaga maybe nĩ voice cia kawaida koguo ndiatindanagĩra. Ĩgĩũka rita rĩa mbere niĩ ona ndiahũgũkire ona ndiatindanĩire. Njikaragarĩte ningĩ rĩ why did you do it? Niĩ ngiuga thauti ici nacio nĩ ingĩhire kaĩ itangĩreka ngome. Niĩ ngĩ ignore na nditindanĩre. No gwatuka rĩ niĩ ngomete ũguo rĩ ũhingĩte maitho no nĩ ũrona image na nĩ arakũria why did you do it? Ngĩgĩcokia kwani nilifanya? Ngĩcokia na Gĩthweri. Akĩnjĩra unajua chenye ulifanya. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ Rĩu nĩwe ũroka. Nĩwe ũroka no niĩ nĩ hingĩte maitho no nĩ ndĩrona mũndũ na nĩwe ũraria. Ngiuga niĩ toro ũyũ nĩ mũingĩ kaĩ ona kũrota gũkũ rĩ nĩ kũingĩhi. No ndahingũria maitho rĩ nĩ ndĩrona image no ndirona no no nĩ aranjũria cio. Ngĩona maũndũ maya nĩ mekũnditũhĩra na ndihota gũshare na mũndũ. Niĩ ndokĩrire ngĩturia maru ngĩra mwathani onokorwo nĩ ũrenda kũhitha maũndũ rĩ ũtangĩnjĩra tu menye mũndũ ũyũ nũ. Niĩ ngĩona mahoya anga matiracokio rĩu ona nginya ngĩkinya handũ niĩ ndikũhoya niĩ ngĩcoka toro. No kĩroko twacemania nake rĩ akĩnjĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ jana venye ulienda hosi ulitibiwa? Nikamwambia eh. Sahii unasikia aje? Niko poa. Akĩnjĩra na ukae mtu alikuwa mgonjwa. Ma nilidungwa sindano nikopo nikopoa. Akĩnjĩra, "I doubt." Ma nikopoa. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Uli unasomanga church gani ukiwa nyumbani?" Mwĩra kanisa. Ma kanisa tu naendanga tu kanisa yote. Akĩnjĩra, "Huwezi kuwa unaenda kanisa yoyote." Ngĩmũria, "Mbona unauliza hiyo maswali?" Ja, kwa sababu Ĩrona hinya waku nĩ ũrakĩra wake. Nĩ ũramũkĩra, nĩ aranjũria ciũria nginya ngaritũhĩrwo. Ngĩmwĩra, "Kama unataka kujua mimi ni nani, nitafute tukae chini tuongee." Akija, "Sawa, enda class, alafu utakuja saa ta niĩ ndetereire thaa 5 ikinye. Ngĩthiĩ ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria, "Waumĩte kũ?" Akĩrega kũnjĩra. Rĩu we nĩwe ũramũria? Niĩ ndĩramũria, no nĩ arona hena ũndũ ndĩrenda kũmenya, no ndangĩtĩkĩra kũnjĩra. Ĩja nilikuwa nimetoka Kenya. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Uganda ulikuwa unaishi na nani?" Niĩ ndiamenyire ũrĩa ndamenyire kũrĩa aikaraga. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Unajua Uganda mahali nilikuwa, nani amekuambia hizo story?" Ngĩmwĩra, "Hakuna, nataka kujua ulikuwa unakaa na nani." Akĩnjĩra, "Nilikuwa nakaa peke yangu." Nikamuulia, "Na huyu bibi mwenye mko naye huku, mlikuwa mnakaa naye, mlikuwa mmeona by then?" Tulioana kitambo tondũ akĩrĩ na ciana nene. Nona marĩ gũkũ cukuru matiikaranagia hamwe, o mũndũ aikaraga rumu yake. Rĩu akĩrigwo, akĩmenya ũyũ hena ũndũ arakinyĩra na ndikũma. Akĩnjĩra, "Masaa yako imeisha, toka uende." Nikimwambia, "Mimi unajua siendi mahali until uniambie ulikuwa unakaa na nani." Toka uende. Akĩoya Bible akĩanjia kũhana tarangũmire. Akĩnjĩra, "Wewe ni shetani." Ngĩmwĩra, "Wewe ndio ni mkubwa." Akĩnjĩra, "Sasa unabishana na nani?" Ai, hata mi sioni mtu mwenye tunabishana naye isipokuwa wewe. Akĩnjĩra, "Wewe unakuanga kichwa ngumu sana." Akĩnjĩra, na kuleta wazazi wako. Ngĩmwĩra, "Labda nilete mama yangu na ako mbali na baba yangu hayuko." "Ako wapi?" Ngĩkĩmwĩra, "Alipasa." Akĩnjĩra, "Sawa, enda." Ngĩgĩthiĩ. No nĩ ndĩraigua biũ biũ ndirĩ convinced atĩ mũndũ ũyũ ndirĩ ndĩramenya ũrĩa ahana. Ndathiĩ kĩrathi rĩ, mwarimũ akĩnjũria, "Ulikuwa kufanya nini kwa ofisi?" "Kutembea tu." Hĩndĩ ĩyo ndaigua nginya ndĩna kĩhinya kĩngĩ itaramenya kũrĩa kĩrauma. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa. No kĩanjũria kĩũria kĩrĩa athomire niĩ ndicokia tondũ ona ndiracikanisha. Ngĩigua hapana, maũndũ maya nĩ maritũhire na ndingĩhota gũshare na mũndũ. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, the same same dream ĩgĩũka. Ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu ngwaga gũthiĩ kũmwĩra ningĩ anjĩte caitani. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndathire wabici ngĩmwĩra, is either kuna watoto unafanya sacrifice huko. Akĩnjĩra, "Nani alikwambia hiyo?" Ngĩmwĩra, ngĩmwĩra ndiĩ ndingĩrota iroto ta ithatũ the same same dream. No nginya ũkorwo he andũ ũraruta igongona. Ngĩmwĩra na tũtigũthiĩ kũraihu itarĩ ndĩramenya. Na ngĩtua itua rĩa kũ-fast. I fasted for a whole week nĩguo menye kĩroto gĩkĩ maanishaga atĩa. Na after kũ fast nĩ ndamenyire ma na ngĩthiĩ ngĩmwĩra. Ndamwĩra akĩnjĩta caitani nyingĩ mũno, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Maybe mimi na wewe ndio maana tuko tunakosana kila time. Akijira, "Ah ah, utatoka kwa hii shule." Ngĩmwĩra, "Sitoki hadi wakati nitajua wewe ni Ni nani? Ni nani." Akija, "Itabidi umetoka." Ngĩmwĩra, "Hakuna mahali naenda, hata mfukuze siendi mahali." Tukiana nginya ta tũraikaniria ciugo nginya mbere ya ciana ici ingĩ. Nginya andũ makarigagwo, "What's going on?" Mwanake ũmwe agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Kwani yangu director heshima?" Ngĩmwĩra, "Heshima gani? Kama yeye mwenyewe hajiheshimu, mimi nitamheshimu aje?" Ngĩmwĩra, "Uachane na mimi na stori za director." Kijana, "Ni sawa. Lakini hivyo venye unamjibu si sawa." Niĩ ndamwaragĩria ngaigua ndĩna hasira na ngaigua ndĩna ũru mũingĩ mũno. In mind ndaririkana kwanza nĩ arathũkia airĩtu, kĩu nĩkĩo kĩanduraga tondũ Na nĩ mũciĩ, is it a children's home kana nĩ cukuru kana nĩ? Okay, twamĩta ta cukuru, but tũngĩamĩtire ta children's home tondũ yarĩ ta orphans maybe, na gũtiarĩ kĩtuge. Nĩ orphan center na ĩna cukuru? Ĩĩ, na nĩ orphans, no mũtiraikara o kũu ta cukuru rĩ. Niĩ nĩ ndaiguaga ruo mũno nĩ gũthũkia airĩtu, tondũ niĩ in mind ndeciragia maybe next ĩgakorwo ĩrĩ niĩ, na rĩu ndingĩhota kwĩra arata akwa atĩ ũũ nĩguo ekaga, tondũ nĩ mekuona ta ndĩrageria kũmũingĩrĩra. Niĩ ndagĩkira na ndeto ciakwa, na ndingĩahotire nginya gũcia mũciĩ kwĩra maybe a sister or a brother, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũni understand. Hai, tareke twambe tũruge ithaa, na thengi mũno arĩa maratwĩrora kũrĩa live Facebook. Ndona kũrĩ andũ kuma Asia, Djibouti, US, Qatar, kina Shikukuria. We kwĩna ũhoro, no nĩ tũgũkĩũigua tũmenye ũrĩa gwathire thaa 2:02. Kĩgoco FM, ũthikĩrĩria Kĩgoco FM, ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM, 104.8, Kĩgoco FM, no nyĩmbo tu, mataro mega, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM. Mathaa ũkĩrerwo nĩ Mawega Company Limited, endia mehotanire amburotire mĩgũnda Kenya. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mawega Company Limited nĩ taiga thank you kũrĩ customers aitũ arĩa magwĩte na ithuĩ. Tuna Post East Bypass thutha wa Kamakis, na thogora wa kwambĩrĩria 1,000,000 tũitha nginya 3,000,000. Deposit nĩ 5,000, balance ũrĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kamũrũ, kilomita 8 kũbara ya Kabwe Road, kũgũra wake hau hau na thogora kwambĩrĩria 550,000. Deposit nĩ 100,000, balance ũkarĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Warĩha cash kana mĩeri 3 ya mbere, ũkaheo discount ya 50,000. Tũcerere Kasarani, off Mwik Road, Mark Plaza, kũrigana na Family Bank, ngoroba ya gatatũ, na nĩ kũng'ethana na Kasarani Police Station. Thimũ nĩ 071 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, hatirĩ ũndũ ta nganja, twĩnao makũndũ kwega no gwaku. Kĩgoco nĩkĩo irio cia ngoro yayũrĩtwo nĩ hinya. Kĩgoco nĩkĩo gima kĩa maĩ marĩa me muoyo. Ũngĩenda gwĩkĩra rũgambi rũu ta Skiza yaku, andĩka kiugo Skiza, ĩkĩra space, ũcoke wĩkĩre code 6500205, ũcoke ũtũme kũrĩ 811. Wamũkĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arata rĩrĩa marakũhũrĩra. Excuse me, we mũini nĩ ũtangĩkĩte ũkĩgeria kũruta nyĩmbo ciaku ũkaga ũhoti? Ndũgatangĩke rĩngĩ. Diamond Achievers nĩ kambuni ĩranyita mũini kana mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũini guoko gũteithia kũrekonda nyĩmbo na gũciendia thoko ya online. Watuĩka memba, matikũrĩhagia kũrekodi, na wakinya kuoerwo thenema nĩ gũtwara ũkoera mabũrũri ma na nja ta Egypt, China na kũngĩ kũingĩ. Gũtuĩka memba no ciringi 5,000 peke yake. Ningĩ no manyitanaga na ahũri a biacara magacienderio thoko cia mabũrũri ma na nja. We wĩna nyĩmbo, teng'era wobici ya Diamond Achievers harĩa Gatkim House, ngoroba ya gatandatũ, kũrigania na Mobi House, wĩyandĩkithie. Namba ciao nĩ 0799 230870. Achievers, kuimarisha mziki na biashara yako. Thikĩrĩria tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria, wĩgwatĩrwo nĩ wega wa Ngai ona wĩihũrĩrĩrwo nĩ roho. Kũinĩkĩrĩria mũthenya na Baruthi wa Thayũ, mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM 104.8 FM. Camĩrwo no ũtaũkĩrwo nĩ kiugo ũthikĩrie mĩtambo ya Kĩgoco. Tũkĩinĩkĩrĩria na Baruthi wa Thayũ. Oh yeah, standing on corner. Thaa 2:06 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook, twĩ live kũrĩa gwa Baruthi wa Thayũ page, na ũngĩhiũka ona kũrĩa gwa Kĩgoco FM kinya nĩ ũkũmĩona gatagatĩ ga kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ maragĩcia. Reverend Monica wa Mũga, thengiũ mũno makĩria. Roiga nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga andũ ake na wakinya ngeithie Betty wa Isaac ngoka nĩ ageithĩka. Reverend Bernard Mihingo kuma kũrĩa CFF Njirũ, geithĩka mũno makĩria, ũranjĩra wĩ ũmwe wa arĩa maratũthikĩrĩria. Ona mũgwĩtwo Simon Hia Mũini arĩ mĩtambo-inĩ mũno, aroiga nĩ ararũmĩrĩra kahora kahora. Inspector Naomi Dua, thank you. Roiga watching from Kipsiri, roiga Kipsin GSU camps kũrĩa Thamburu, ũgakiuga nĩ ũtũrũmĩrĩire mũno. Ndĩrenda nyambe ngũtware kũrĩa gwa Finca, nyambe ngwenderie mburoti, tũcoke tũcokererie. Na no ũhoro mũritũ na tũikara thĩ na Betty, haheire maũndũ mangĩ na ndĩrakĩmaka ũguo. Ngai no agũtware handũ, ona andũ magĩciria rĩngĩ gũgũte maragũte ho, kana rĩngĩ wathiĩ kũgerera mathĩna, wĩkore wathiĩ gũkũra na kũhota kũmenya maũndũ mangĩkĩkaga. Rĩu Finca Properties Limited nĩ kambuni ngũthi na ĩmwe ya iria ĩtongoretie gũkorwo ĩkĩendia mburoti gũkũ Kenya na njĩra ya mwanya mũno. Finca Properties Limited ĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa Ũkristiano. In fact, directors yao nĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno, na nĩ kũndũ njerete personally. Nĩ thiĩte kũrĩa Sagana, ngathiĩ kũrĩa Konza, ngathiĩ Isinya, gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa marĩ na mburoti. Ndathiĩ kũu nĩ ndendire kũmenya mburoti cikaire atĩa, ihana atĩa, na ndathiĩ kũrĩa Sagana ndonire kũndũ gũthaka mũno. In fact, twahũthĩrire ithaa rĩmwe kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ nginya kuo, gũtarĩ jamu nĩ ithaa rĩmwe. Twakinya harĩa Sagana twaingĩrire mita 900, ona ti kilomita, ndĩraihũra kilomita, nĩ mita 900 kũingĩra kũu. Na nĩndendire kũmenya nĩ twĩragirwo thitima na maĩ na kĩ, na ndaingĩra kuo kĩndũ kĩa mbere ndonire nĩ thitima, maĩ namo ngĩona nĩ ma tap, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ. Na gũkũ nĩ kũndũ mĩciĩ ya andũ ĩronekana wega, na ngũhoka no ngĩthiĩ page-inĩ yakwa ya Barothi wa Thayũ nĩ ũkuona nĩ ndapostire tũ video tũu kũu. Ũguo ũrenderio kĩndũ genuine, hatirĩ kwĩhithania, taito ciao ciĩho na i tayari. Gũkũ ndũgacemania na broker. In fact, ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩcemania nakĩo gũkũ no anga offer. Ĩĩ, broker gũkũ itingĩkuhĩrĩria, na kĩndũ gĩothe kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa Ũkristiano, ngũhoka broker nĩ cigua ciĩna wasiwasi, tondũ nĩ ũrarigwo ũkuga atĩa nĩgetha ũhote kwendia kĩndũ kĩu. Nĩngwenda gũgũtũma kuo. Kwa ihinda rĩrĩ mburoti ciao irĩ haha. Wendia na thũgũrĩ ya tĩri ũkĩreherwo nĩ Finca Properties Limited. Oh yes, na ngĩkwĩra ũguo nĩ atĩ kũrĩa Sagana kũu waigua ndakũgwetera mita 900 kuma barabara ya Nyĩrĩ gũthiĩ kana Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ, 50 by 100, ũrenderio ciringi ngiri magana mana ma 95. Kũrĩa Konza City ũkenderio mũigana wa 50 by 100, ũkenderio ngiri 385. Isinya Pipeline Road na gũkũ Konza City, ririkane nĩkuo ndĩrakũrire atĩ thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũka kũigithia. Thaa ici nĩ wona Kenya nĩ tũrahota rĩu gũthiĩ express kũrĩa US. Ũguo imagine andũ acio marĩ kũrĩa nĩ megũka kũigithia kĩmũciĩ gĩkĩ kĩretwo Konza City. Na as we speak, ndĩrakũrire borithi nĩ ciakĩtwo gũkũ thĩinĩ. Ũguo nĩ makĩirwo kwĩna police station yakĩtwo gũkũ thĩinĩ. Ũguo thutha wa kĩambĩrĩria, hihi ndĩrona tarĩ kĩambĩrĩria kĩa next year, kana hihi next year ndĩthire gũkũ gũtambĩrĩirie gwakwo, gũkũ kwambĩrĩria gwakwo, mburoti ici itikahutĩka, ikarũga nginya one point. Na ndĩna ma tondũ ndathiũrũrũka kũndũ kũu nĩ ndĩronire kwĩna ũhotekeku wa gũkũra na ihenya, na ũrenderio 385,000. Kũrĩa Isinya Pipeline Road, kilomita 1 kuma barabara ya rami, ũrenderio ngiri 395. Nĩ kaba ũngĩthiĩ wĩyonere. Na kũrĩa Isinya, kilomita 3 kuma harĩa Konza Bypass tanyĩtwo gũkorwo ĩgĩakwo, na ndirauga atĩ gũkorwo ĩgĩakwo na nĩ gũka yũkĩte. Nĩ ndathire nginya harĩa ĩkinyĩte. In fact, nĩ rami ĩrekĩrwo ũguo haha. Wona yakinya rami, yakinya hau ndonire gũkũ gũka ĩkĩranĩtie, wona yakĩrania gũkũ gũtiĩhutĩka. O rĩu ũraigua nĩho ĩrorete, hiũka kuo, thiĩ ũgũre. Thaa icio ũrenderio ngiri 550, no korwo yahĩtũka ũkũigua nĩ one point kĩndũ. Kũrĩa Kite Milimani marĩ na mburoti haha Tatu City ĩno ĩno ũrona yakĩtwo gwakwo, na mburoti nĩ marakwenderia mirioni 4 ĩ harĩa hakuhĩ na Kamiti Road. Kite Milimani nĩ 1.4 million, na Kitengela Commercial thutha wa Naivas, mita 300, nĩ mirioni 5. Kwa marĩhi nĩ makũrorete na njĩra ya mwanya, nĩ tondũ nĩ ũrahota kũrĩha nuthu ya mbeca icia iria ũretio, kana thĩinĩ wa kĩa kĩrĩa ũrenda, icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ningĩ ũngĩthiĩ ũrĩhe cash nĩ ũrahe 5% discount. Na ũngĩenda kũmona, makoragwo harĩa Pena Towers, ngoroba ya mbere, kũrĩa Gĩtengera, hakuhĩ na Cooperative Bank. Na ningĩ marĩ na Inuka na Finca. Ĩno nĩ yaku we mũrĩmi mũnini, we wonagwo ta ũtangĩgĩra mburoti, we wendagia gatuka, we wĩna gakiosk, we wĩ mwendia wa mĩarĩro, we wĩ andũ arĩa metagwo kuua, ona ũthiaga na turori. Ta imagine we Finca Properties Limited ĩkũrorete na njĩra ya mwanya na ĩgakĩnjĩra ngũhe mwĩhoko nĩ tondũ rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩgũrĩra mburoti gũkũ gwa Finca Properties Limited ũtekũhinyĩrĩrio. Hũra thimũ ĩtanakuo nĩ ũkũheo till number ĩrĩa ũgũsave mbeca ciaku kahora, wakinya kiwango fulani o enyewe magakũhe mũgũnda, rĩu icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Namba cia thimũ nĩ 0721 417 401, 0721 417 401, warie na mũndũ ũgwĩtwo Dan, kana 0721 265 808, 0721 265 808, warie na mũndũ ũgwĩtwo George. Na nĩkĩo Finca Properties Limited tũroiga it's real. Mũciĩ wa thayũ, nyanya, Kĩgoco FM. Alright, thaa 2:12 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Tũthiĩte na mbere ũguo twĩna Betty wa Mwangi kana Betty wa Isaac. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwake. O mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake, rũrũ nĩ rwa Betty wa Mwangi. Na ndagĩka ta ĩmwe ũguo na nuthu kana igĩrĩ nĩtũgũcokereria. Macũthĩrĩria ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, ndakũna gũtungata Yahweh. Ndĩraria mũno ngata kiugo gĩaku, na ũkaremwo nĩ kwaga roho. Macũthĩrĩria ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, ndĩragũna gũgũtungata Yahweh. Ndĩraria mũno ngata kiugo gĩaku, na ũkaremwo nĩ kwaga roho waku. Aukinyĩte ndihota gũthiĩ na mbere, ndihota gwĩtongoria ndongoria harĩ we. Aukinyĩte ndihota gũthiĩ na mbere, ndihota gwĩtongoria ndongoria harĩ we. Tekire rũrengere hau no nĩ ndĩrũrĩkia na nĩ rwĩmbo nyendete mũno atĩ ndananyararwo ndanonio mathĩna maingĩ Ngai ngĩtera kiugo gĩaku. Ndanathĩnĩka mũno na nganyarirwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Rĩu arakiuga ndongoria tondũ ndiĩhota gwĩtongoria, ndereba ndiĩhota. Twĩna Betty wa Isaac gũkũ studio citũ cia Kĩgoco mũno. Mũndũ gwĩtwo Njoroge James, thank you so much wĩ mwarerorera online. Betty, tareke tũthiange tondũ ndĩrona mathaa makwa mandindĩkĩte mũno, ũgerie kũhĩkahĩka nĩgetha tũrĩkie. Niĩ kuma hau rĩ, nĩ ndaremirwo ũrĩa nĩ ndageririe gwĩciria ũrĩa ngwĩka, ona ndirĩ na otherwise. O ũrĩa akenda kũnjĩka nĩ anjĩke ũguo, niĩ ndirĩ na otherwise. No tũgĩikara wiki ng'ima tũtarĩ twaranĩria, anjaririe ngamũkĩrĩra, angeithia ngakira, akanjũria utaongea, niĩ ndiaragia nake. Na mũthenya ũmwe rĩ, akĩnjũria nĩ ndigagwo nĩkĩ wagĩrire gũkũ, kana wokire kũnichunguza, kana wokire gũthoma, kana wokire gũikara ta mwana wa ndigwa. Niĩ ndiatindanĩire, ndiamũcokeirie. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, kĩroto kĩrĩa gĩgĩcokera no gĩoka rĩ, ngĩona hena andũ ndiamenyire marĩ igana, no nĩ mathiũrũrũkĩirie nyũngũ ĩyo na mekĩrĩte nguo cia red. Niĩ ngiuga ona ndamwĩra rĩ, egũthiĩ kũnjĩta caita, reke niĩ ngire. Niĩ ndiatindanire nake. Kĩroko ngĩthiĩ mũria atĩrĩrĩ, no njĩte pastor fulani oke ahunjie gũkũ? Akĩnjĩra arahunjia niĩ ndĩkũ. Ngĩmwĩra no kĩũria ndoria. Agĩkorwo agĩcokia na ũru mũingĩ. Ngĩmwĩra nĩ ca, niĩ ndikũmwĩta. No rĩrĩa ndamũririe ũguo nĩ ndonire nĩ acenjia thura. Akĩmenya hena ũndũ ndame. Wamenya. Ngĩmwĩra tondũ nĩ warega njĩte pastor, tũtiĩgũthiĩ ona wiki ndĩgũthira itarĩ ndĩramenya ũndũ. Rĩrĩa niĩ ndarigwo, ngiuma hau ndĩna ciũria, ngĩrigwo nĩkĩ kĩratũma agirie njĩte pastor. Niĩ ngĩgĩkira. No niĩ ndathiĩ kĩrathi ngĩhoya ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, before this week ends, nĩ ndĩrenda kũmenya ũma yothe. Wiki ĩyo ĩgĩthira rĩ, pastor fulani rĩ agĩũka cukuru, niĩ ndiamũĩ. Niĩ akinya reception rĩ, niĩ nĩ ndamuonire, ndathiĩ kwaria nake rĩ, ngĩrwo njoke kĩrathi. Oh, nĩgetha ndũkae kũmũ brief he ũndũ ũthiaga na mbere gũkũ. Niĩ nderwo njoke kĩrathi rĩ, ngĩtwo ona ndiraigua, ona ndirĩ ũndũ ndaigua. Niĩ ngĩthiĩ mũgeithia. Nĩonire ngĩingatwo rĩ, akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũingate mũirĩtu ũcio? Director ndacokirie. Akĩrwo nĩ pastor ũcio, reke aikare haha nani, no korwo hena ũndũ arenda gũce. Akĩrwo hapana, hapana, wacha arudi. Niĩ ngĩgĩcoka kĩrathi. No niĩ ndatindire ndirica-inĩ nĩgetha mũhunjia ũrĩa akiuma, tumanie nake ngĩti-inĩ. Rĩrĩa arĩkirie shughuli ciake rĩ, auma ngĩti-inĩ rĩ, niĩ ndathire ngĩti-inĩ ihenya. Ngĩmwĩra na ngĩmwarĩria na mĩheehũ, koguo gũtirĩ mũndũ aigui. Agĩthiĩ na ngĩmwĩra ũndeithie kũhoya. Akĩnjĩra nĩ sawa, wiki ĩno ĩgĩthira rĩ, nĩ ũgũkorwo ũmenyete ũrĩa ũrenda. Rĩrĩa director amenyire nĩ ndaria na pastor ũyũ rĩ, thauti yakwa akĩmĩhinga. What do you mean? Akĩhinga thauti. Niĩ ndaragia na mĩheehũ. Ũguo ndũngĩhota kwaria wanĩrĩire rĩngĩ? Ndingĩhotire kwaria nyanĩrĩire. Nĩ ndaikarire almost 2 months itekwaria. Ngĩmwandĩkĩra ka note. Tondũ nĩ akiugire ngĩrwo nĩ andũ aitũ twarwo thibitarĩ. No niĩ ndatwarwo thibitarĩ rĩ, ndaugire nĩ blue band ndĩrarĩire na cukari. Ndingĩetĩkĩrire kuga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩtiga ndamwandĩkĩra ka note. Ngĩmwĩra tondũ nĩ wahinga thauti yakwa. Ngĩcoka ngoka menya maũndũ mothe. Na believe me you, ngĩcoka after 2 months, nĩ ndamenyete kila kĩndũ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ciana icio ciothe ũkoretwo ũgĩka sacrifice, airĩtu acio othe ũkoretwo ũgĩthũkia, ona mweri ndũgũthira ũtanyitĩtwo na ũthiĩ bũrũri. After 1 week akinyitwo, agĩtwarwo. Na ndũkagwĩte nĩ police station ĩko? Atwarwo gũgĩtuĩka nĩ ekuohwo arute mirioni ĩkĩrema kũrutĩka. Mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ arekererio rĩ, ndiũkĩmenya kũrĩa arutire mbeca. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wewe ndio ulisababisha. Ngĩmwĩra hakuna kitu nilisababisha. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ Ngai wa ma na Ngai ũtũraga, maũndũ macio mothe wĩkĩte maka ndũgũthiĩ bure. It's either wohwo mĩaka 3 kana more than. Na that's what exactly happened. Oho. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ thauti nĩ ĩcokire? Thauti nĩ yacokire. Na rĩu rĩrĩa menyire nĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũma ohwo rĩ, niĩ ngĩona gũkũ ndigũikara, no njoire mĩrigo yakwa thiĩ. Niĩ ndacoka rĩ, hena pastor arĩ Mũgĩkũyũ, amũtirinĩte maũndũ macio. Ngĩtiga ndamwĩra ũũ, tondũ nĩ ũratirĩinĩrwo maũndũ macio na ũramenya gwĩka ũrĩa mũna waku areka rĩ, ta makona ndũkũnina mweri ũtakuĩte, na ũgathikwo. Nĩwona ngui ũrĩa ĩthikagwo ĩkuaga ĩgateo na kũu, ũguo noguo ũgakua. Ngĩnjĩra niĩ ndingĩkua. Na niĩ ndathiĩ after mweri ũmwe nĩguo akuire, na nĩ mbeca acarĩrio cia ithandũkũ. Ngĩra Ngai thengiũ. Niĩ ndacoka mũciĩ rĩ, mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ wacoka, ũmenye gũtirĩ mũndũ ũkũruta mbeca agũthomithie. Akĩrĩ maĩ rĩu no ndikuga rĩo. Ngiigua ruo rwarĩ rũingĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩraumire thĩna-inĩ ndoka gũcemania na thĩna ũrĩa mũnene. Ngĩra Ngai tondũ nĩwe wandũmire kũu rĩ, nĩwe gĩtũmi kĩa nyume kũu rĩ, kĩonie njĩra. Ndirikana kwarĩ April, twaikarakara mweri wa nane, my mom pass abacire. Rĩu wagwo ũtarĩ na aciari erĩ? Niĩ ndana na mũndũ ũtarĩ na aciari. Rĩrĩa abacire ngĩritũhĩrwo, ngĩrigwo tondũ nĩ ndatũma kũrĩa mathĩna-inĩ na my mom nĩ apass na nĩwe ndĩra expectaga atĩ nĩ ngũshare nake rĩ, ngũshare nao. No ngĩra Ngai ahe hinya na anyonie njĩra. After mathiko rĩ, twathika mamu rĩ, Ihe hinya Betty nĩgetha tũrĩkie. Yo mam nĩ ahurũka. My mom ahurũka rĩ, nĩ ndarigirwo ngũciana maũndũ maya ndageragĩra nũ ũkũhota kũni understand. Niĩ ngĩona hatirĩ na bata. Niĩ ngĩthika my mom ndacoka rĩ, ngĩona niĩ ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũtũra muoyo tondũ my mom nĩ athiĩ, my dad nĩwe wambĩrĩire, ndacoka ndatigwo atĩa? Niĩ ngĩikara ũguo ngĩciria what next. Ngĩona the best way nĩ kwĩruta muoyo tondũ ndaigua ruo kũrĩa ndĩragĩa ruo, njoke rĩu my mom nĩ apass nĩ magĩthiĩ. Niĩ rĩ ndaikara ũguo rĩ, ngĩciria nyue ndawa, no gũtirĩ mũndũ wamenyaga tondũ njĩcire na either brother na sister tondũ matiangĩahotire kũni understand. Niĩ ndokire o rũcinĩ rũmwe ngĩthiĩ nduka na ngĩgũra ratratira. Mwene nganjũra atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna ndĩa nyithe mwene ingĩ no nĩ ngũcini no niĩ nĩ ndamenyire ndathiĩ kũnyua. Rĩu niĩ mũthenya ũcio ndatuĩkĩte prepared atĩ rũciũ ndigokĩra. Niĩ ngĩkĩnyua ratrat na ngĩkoma. No ũndũ wa kũmakania atĩ niĩ ndokĩrire kĩroko ngĩthekaga. Ngĩũria Ngai tondũ nĩ njiguaga andũ nĩ manyuaga ndawa magakua rĩ, nĩkĩ gĩatũma niĩ njage gũkua? Ngĩriga nĩ sawa. Ngĩciria rĩu tondũ ndawa ĩno ndĩnanjũraga, niĩ ngũthiĩ bara ngũthwo nĩ ngari ĩyo ĩgũkorwo ĩ easier. Na ngiumĩra toĩ kũrĩa ndathiaga na ngĩthiĩ highway na ngĩgĩeterera na ngĩset njeterere ngari ĩrĩa ĩgũka ina speed ĩkũremwo nĩ kũrũgama ĩngũthe. Niĩ njika ũrĩa wokire rĩ, okire handũ hangũthe rĩ, akĩgera kando. Ngĩrwo nĩkĩ, ngĩũria nĩkĩ kĩratũma agere kando. Na athiĩ rĩrĩa athire aikũrũka hanini rĩ, akĩrũgamia ngari akiuma. Oka akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru? Niĩ ona ngĩtua ndiramu akĩaria na gĩthweri ni nini, niĩ ndiacokirie. Agĩũka akĩnyita guoko, niĩ ngĩgutha guoko. Akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma wende kwĩruta muoyo na wĩ mũirĩtu mũnini. Niĩ ndiendire kũmũcokeria. Tondũ ona ndiahotaga nginya kwaria na ruo rũrĩa ndarĩ naguo. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, no tũthiĩ harĩa ngari-inĩ twarie? Niĩ ndiatindanĩire nake, niĩ ngĩthiĩ. Ngĩona rĩu tondũ ngari ndĩna ngũtha na ndĩnanjũraga rĩ, ngweterera rĩu mwathani aroe. Na ngĩhoya ihoya rĩarĩ na hinya mũno, ngĩra mwathani, niĩ ndirĩ ũndũ ndigĩtie na ndirĩ ũndũ ndĩrenda, ndĩrenda o ũnjoe. Pastor ũrĩa agĩthiĩ arĩ, ndacokire kũmenya thutha tondũ ndonire gakĩrĩ haha ngingo-inĩ arĩ pastor, no ndiendire ona kũmũthikĩrĩria. Niĩ ngĩinũka rĩ, ngĩigua nĩ ndaiguaga mũgambo ũkĩnjarĩria atĩ nĩ kwĩ Ngai matu-inĩ na nĩ agarũraga maũndũ. Maybe maruo marĩa ũrageragĩra na marĩa ũragerera rĩ, nĩ magũkũruta ũndũ. Niĩ ngĩciria maybe no mũgambo o ũguo ũgĩcokera maita merĩ. Wacokera rĩ, hagĩũka rwĩmbo, na rwĩmbo rũu niĩ ndiarwandĩkire ibuku-inĩ o rĩrĩa in fact ruokire atĩ kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ marĩa maremaga mũndũ wa thĩ. Na ruoka ũguo ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ no wanji kũhe marwĩmbo na bado ndĩrĩ ona ruo, ũrenda njĩke atĩa na nĩ warega kũnjũraga? Agĩcokera o rĩngĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ ũgarũraga. Na rĩrĩa ruokire rĩ, ngiuga, "Ah, o rĩrĩa rũgagĩũka niĩ ndirĩ na ũho," na ngĩinũka. No ndakinya mũciĩ rĩ, ngaigua rwĩmbo rũrĩa nĩ rũrainĩka thĩinĩ wakwa, ngaremwo nginya kũhingĩrĩria. Tageria kũhĩka tondũ ndĩna mathaa maitũ nĩ mathirire actually. Na ndakinya nyũmba rĩ, rwanji kũinĩka, niĩ ngaigino tondũ ona ndiakĩũĩ mũndũ agĩthiaga atĩa, no nĩ ndaiguaga biũ biũ nĩ rũrainĩka. No ndacoka ndaririkana maruo marĩa ngereire na thaa ici aciari nĩ mathiĩte rĩ, ngona aa, niĩ njikarĩte ũguo ndirĩ ũndũ ũngĩ ndeciragia tiga o kwĩruta muoyo, na ndingĩahotire. In fact, ona ngĩruta muoyo gũtirĩ mũndũ wamenyire, na ndiahota gũciana na ũndũ. Na rwĩmbo rũu nĩ rwanipushaga mũno, ngaigua aca. No ndacoka ndarikana niĩ ndirĩ na mbeca na ndirĩ na ũhoti, reke rĩu niĩ ignore. After njikarĩte like a month, ngĩheo rũngĩ. Na ngĩheo rũngĩ rwetagwo "Ndariganĩirwo nĩ niĩ". Nĩ arona marĩa ndĩragerera na ndariganĩirwo. Ngĩgĩikara ngĩkiuga o rĩrĩa wake mbeca nĩguo nĩngagĩthiĩ cukuru, no ndiahotaga gũshare na brother na sister ndĩmwĩre ũrĩa ndĩraigua na ruo rũrĩa ndagereire. Niĩ ndagĩtũrire ruo rũu rwa ndĩ orphans, kĩrĩa kũu orphans, rũrĩ o thĩinĩ wakwa, tondũ ndingĩahotire gũshare na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũ understand ũrĩa ndĩrenda kuga. Ngai nĩ agĩtuĩkĩte mwega, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndakĩheo rwĩmbo rũu, Ngai nĩ agĩthondekire njĩra ngĩkĩhota gũcoka cukuru. Na nĩngwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo John Kĩmata ngatho, nĩ tondũ nĩ ahotire nĩ Ngai na akĩnjokia thukuru. Yeah. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ maũndũ mangĩ macokete kũhanĩka kwanyu mũciĩ thutha ũcio? Okay, nĩ njuge nĩ tũtete a brother na sister, no igũrũ rĩa mothe Ngai no Ngai. Ũguo ũhote kũ lose your dad, your mom, brother na sister, na brother na sister nĩ in the span of 2 weeks, nĩ ũhoro mũritũ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Hena rwĩmbo rwaku rwĩ haha rwĩtagwo think ndĩna baba ũrĩ mwega. Ndinahota kuona rwĩmbo rũrũ rwa na ikorwo wĩna ruo no rũndũmĩre. He. Nĩ ũhoro mũritũ, mũthikĩrĩria, ũndũ tũngiuga tondũ he. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwake. Kĩambĩrĩria. Ũtugi waku Jehova ũtũũraga nginya tene. Baba ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, ũtugi waku Jehova ũtũũraga nginya tene. Baba ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, ũtugi waku Jehova ũtũũraga nginya tene. Alright, thaa igĩrĩ ndagĩka 36 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Ndagĩrĩirwo gwethera rũu rũngĩ no gũkorwo ngĩrũcaria rwĩtagwo Kwĩna Ngai. Naruo rwĩmbo rũthaka mũno mũno makĩria. Betty, kĩũria ngwenda gũkũria ngwĩciria ndakũrĩtie last time. Kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo atĩ maruzire, no ruzire your mom, dad, maruz brother, sister. Nĩ mũrĩ maconia kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Actually, sha, no nĩ ndĩrakĩrire, nĩ ndĩrarĩtie na Nĩ ũgeretie kwaria na andũ na ĩĩ mũndũ ũngĩhota kũdeal na ũndũ ũcio. Ĩĩ na agĩkĩnjĩra nĩ tũ maybe a prayer na agakĩnjĩra God is in control. Yeah. At least nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩmenyekane ona ihenya na ikorwo nĩ kĩũndũ gĩgĩkanjwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩguo. Rũrũrũ. It's Ndĩrenda kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Kwĩna Ngai ũgarũranagia maũndũ. Alright, tũtikũrũrĩkia nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Ũngĩenda nyĩmbo icio gũthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũgũciona, including rũrũ rũngĩ tũgũthakĩte baba ũrĩ mwega. Na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ iria nyamũkĩrĩte cia andũ magĩkũmĩrĩria na akina Terry Wanga ariga wĩhe hinya mũno, na nĩ njũĩ nĩ already nĩ ũrĩkĩtie kwĩhe hinya nĩ tondũ mbara ĩyo nĩ ũwĩte na ũkahotana. Tawara ũrĩ kũrĩa gĩkundi thengi mũno makĩria njagithie madam ũcio no mwĩre mĩbango ya mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ya Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jafas K Thengio, mwarĩ wa Acio na mũndũ gwĩtwo Shukuri ya na ya kũrĩa ya Marerora live, thengio makĩria. Naomi Dua Inspector, thengio mũno. Rũgano rũrũ ruothe nĩ ũkorwo ũkĩruona YouTube, rũkũrara rwĩ YouTube, ũguo ũgĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona, nĩgetha mũmenye atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ njũĩ finally kana mũico wa ũhoro Betty ũkũrĩkia ũrĩ mũhotani, tondũ Ngai arĩ na mũbango mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndaigua wĩna nyĩmbo thaka mũno, na makĩria ya mothe nĩ ũkũhotana. Ũthikĩrĩria thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Dr. Hook thengio, na ndũmĩrĩri ingĩ akina Grace kuma kũrĩa Kiserian, akina Kasega Shush, Mother, na akina Wanjikũ kĩa Mũkawa thengio, akina Maina Esther kũrĩa gwa Team Barothi wa Thayo, akina Rosemary wa Uhuru Market, wa Bo Janet, mwarĩ wa Mũngai, Vielina Kĩnuthia, mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩra wa Ithĩra, akina Tabi Jerry Shiko mwene Kayoru, na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na kũrĩa Facebook nyamũkĩrĩte tondũ ndirĩ na mahinda ma gũkorwo ngĩcithoma for now, na akina Millie Benson. Nĩ ũhoro mũritũ mũritũ mũno makĩria, no atĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ Ngai egũka, na nĩ okĩte kũrĩ solution ya maũndũ maya mothe. Arĩ na gĩtũmi kĩa gũcemania tũire nake arĩ mũrata wakwa, no kumbe kira maũndũ mamwe ma maya njũĩ ona arĩa hihi megũthikagĩrĩria marĩ wathani-inĩ. Ĩmwe ya mĩciĩ ĩno na kũndũ ta gũkũ gũtwaragwo andũ aya nĩ wega ĩgathuragio nĩgetha gũtigakorwo maũndũ ta macio mareka ciana citũ iherage, na rĩo mwana athire rĩngĩ gũcaria ũteithio kuo. Rĩu nĩ wega maũndũ macio maroragwo. Thengiũ mũno Betty, njũĩ ndikenda ũkũmaindi kũheana namba yaku ya thimũ tondũ ũkĩrĩ o mũini. Namba yakwa nĩ 0704 55 1148. Cokererie. 0704 55 1148. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ wĩkaga Betty? Okay, niĩ ndutaga wĩra wa video, ngĩkorwo na ũhiki, birthday, maũndũ ta macio njita. Alright, thengiũ mũno. Atĩ no waheana namba yaku rĩ, ngũhoka mũndũ wĩ gũtũ nĩ aigua. Nĩguo. Right, thengiũ na Ngai akũrathime. Ndĩna mwĩhoko ũkũrĩkia ũrĩ mũhotani. In fact ona nĩ ũhotanĩte angĩkorwo mbara ĩyo yothe nĩ warũire. Thauti yaku ĩgũcokerio na ũhoro ũcio wandĩkithia atĩ mũndũ nĩ egũkwehereria thauti, na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai. Nĩguo. All the same. Sawa. Ũkĩnyũmba mwathani warĩ na gĩtũmi, na Ngai agĩkũmba arĩ na gĩtũmi kĩiganu. Thank you so much.